Gachagua nĩ ndakananirie na ngiuga wega Ngai ndarenda ũteti. Mweri 12 mweri ĩmwe mwaka ũyũ nĩ ndarekondire video na ngĩaria na Gĩthweri na ngĩtĩtĩrithia wega na ngiuga atĩrĩrĩ, Ngai ndarenda ũteti na gũtirĩ ithurano 2027. Koguo tondũ gũtirĩ gĩthurano gũtirabatarĩkana mũndũ ahũre ũteti, na ngiuga wega kĩrĩma-inĩ gũtigekwo ũteti na gũtikahũrwo ũteti. Na ngiuga mũndũ ũrĩa ũkũhũra ũteti kana gwĩka political rallies icio mwĩkaga nĩ egũkua. Gachagua Ngai ndangĩkũhũra atambĩte gũkwĩra. Ngai ndahũraga mũndũ atambĩte kũmũkania. Rĩu niĩ nĩ ndarekondire video na ngĩgũkania na ngiuga na towe tu ndakania, na nĩkĩo ndaririe na Gĩthweri nĩgetha kila mũndũ eiguĩre gũtikagĩe mũndũ ũkũhũra ũteti Mount Kenya region. Nĩ ndaugire ũguo na ngĩaria na Gĩthweri nĩgetha kila mũndũ aigue. Rĩu ira ũrarĩ kũ? Ũrarĩ Kĩrĩnyaga, ithe tiguo? Ngai arauga gũtirĩ ũteti na tũraruta wĩra mũnene mũno nĩgetha tũhande ũthamaki wa Ngai. No rĩu we kĩrĩa ũreka nĩ kũhijack ũrahijack ũthamaki wa Ngai, tondũ ũratwist meciria ma andũ. Ũgatwist meciria ma andũ matige kũrongoria Ngai, makakuona we tondũ nĩ ũrekĩra ũteti cama. Rĩu marakuona wĩ mũtongoria wa kĩrĩma na magakũrũmĩrĩra. Rĩu gĩthikĩrĩrie haha, riũa rĩrĩ rĩgĩthũa ũthũanĩrie narĩo. Ndakwĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we Ngai wombire riũa mweri na njata, o we Ngai ũrĩa wakũmbire, ndakuga atĩrĩrĩ, riũa rĩrĩ rĩgĩthũa, we Gachagua, John Imethũ, Joe Nyũtũ, Cleophas Malala na arĩa othe mararũgamire ngari-inĩ marahũra ũteti, riũa rĩrĩ rĩgĩthũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa mũtũra muoyo, o we mũmbi wa thĩ na igũrũ, mũthũanĩrie narĩo. Riũa rĩrĩ rĩgĩthũa mũthũanĩrie narĩo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, o we Ngai ũndũmĩte, o we Ngai ũrĩa wamũmbire inyuĩ na ũrĩa ũrahanda ũthamaki wake gũkũ thĩ. Na inyuĩ wĩra wanyu nĩ gũtwist meciria ma andũ marongorie ũteti, na Ngai ndarenda andũ marongorie ũteti. Andũ arenda Ngai andũ mamũrongorie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ũcio. Riũa rĩrĩ rĩgĩthũa, wothe ũrarĩ Kĩrĩnyaga ũrarũgama ngari igũrũ athũanĩrie narĩo na ndakanoneke mũhuro ũyũ wa riũa rĩngĩ.